Gikundi kia maendeleo ya wanawake githiete na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 70 ya gũtetera ihoto na mĩeke ya atumia. Ũkũngũĩri ũyũ ũrĩa ũratabanio kaunti-inĩ mwanya mwanya kaunti-inĩ ya Machakos ũrahumbĩtwo riri nĩ atongoria matiganĩte arĩa magathĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ nĩ kwĩrutanĩria gwakĩo kũgiginyanĩra kũiguĩka kwa mũgambo wa mũtumia. We recognize your work at the grassroots speaks for itself. Worthy of mention is that Maendeleo has managed to keep her banner burning through all the political regimes that we have had and all the economic upheavals that the country has experienced. Na organizations zote za wanawake zimetoka kwa maendeleo kwa njia moja au ingine. Mimi nasema maendeleo ndio mama yao wote. Mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Mathakarua nĩ athingatĩte atumia arĩa maretha iturwa cia ũtongoria materefoni wendi wa kũgacĩrithia na kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna makĩria marĩa magũmagĩra atumia. Lazima tuangalie kama serikali wanasemaje juu ya akina mama. Kutakuwa na nini ndani ya hiyo serikali inatuhusu? Nishasema mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya kutunza pesa, kuikusanya na kuona ya kwamba pesa yetu si ya kuporwa. Gavana wa Makueni Kibutha Kibwana nĩ agathĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ makĩria nĩ tabarĩra cia ũtambia wa maĩ na kũrĩa eranĩire kũnyitanĩra nakĩo kũrũa na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia. Na hilo pia ni jambo la kushughulikiwa kwa sababu we will miss a generation. And we need, with the religious sector, with Maendeleo, with Nakada, with the counties, all of us, tushughulikie hilo jambo tuokoe vijana wetu wengi. As the oldest women organization, having formed the aim of advancing the women agenda, we have had challenges with FGM, child education, HIV, political empowerment, and many others. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ na makĩria atumia bata wa kũnyita itemi ithurano-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ wa Ngari Maria wa Mũigana.